Karango wa Muraya, ndacoka haha nĩ ũndũ waku mũthuri ũyũ. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na mana Ngai angĩkorwo nĩ ũrĩ matũ wĩigue. Maũndũ marĩa mothe tũraiguire wĩkĩte biũ nĩ ũgeretie mũno. Mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ na TikTok hwaĩ, he ciugo araugire wagĩrĩirwo cigũtũme wĩigue guoya mũingĩ mũno. Atĩ brothers ciake kana andũ anyu, atĩ nginya mamu wanyu ona gũtirĩ mũndũ ũkĩmwaragĩria kana agakĩmũhũrĩra thimũ. Nawe tũraiguire ũkiuga ndũkĩaragĩria mamu wao, mamu wa mũtumia waku. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũthuri ũyũ, no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũgwĩkĩra guoya, tondũ twanona twanaigua na maũndũ maya makoragwo kuo. Karango gũtirĩ mũndũ gũtũra thĩ ĩno, na we na mũtumia waku ona inyuĩ mũtigũtũra, na tũtiũĩ nũ ũgakua mbere. No reke ngwĩre Karango wa Muraya, indo icio ciothe wĩnacio, ũngĩhĩtio ũkome wĩingĩre nda ya mbĩrĩra, na ndakwĩra ũũ na ma ndĩna ruo rũingĩ mũno, ũngĩhĩtio ũkue ũguo wĩingĩre nda ya mbĩrĩra Karango wa Muraya, ũcoke ũriũke thutha wa thikũ ithano, kĩndũ kĩa mbere ũngĩkora mũtumia waku ũcio wendete, ciana ciaku icio wendete ona itiokire mathiko maku. Na gũtirĩ mũndũ tũretigĩra tũkiuga, ngiuga ũũ gũtirĩ mũndũ ndĩretigĩra, tondũ angĩkorwo nĩwonetie andũ anyu ndwendete mũka waku, onao matingĩmũtambũra hĩndĩ ĩrĩa ũngĩingĩra nda ya mbĩrĩra. Na mũtumia wa mũndũ thĩinĩ wa mũciĩ atiritagwo nĩ andũ arĩa angĩ, nginya aciari, kũringana na ũrĩa aratiritwo nĩ mũthuri wake. Na niĩ ndĩna ma thaa ici ngĩkwĩra thaa ici, niĩ Karango ingĩkua, gwakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũhutia mũtumia wakwa, tondũ nĩ moĩ na nĩ ndĩmonetie ĩyo nĩ thahabu yakwa ndarehire hau. No ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka nake, na ndĩmũgitagĩra igana kwa igana. Ona mami witũ ndangĩthaka na mũtumia wakwa, tondũ mami witũ nĩ mũka wa baba, na ani mũtumia wakwa nĩ mũka wakwa. Othe nĩ gũka mokĩte, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnjĩra atĩ nyende mami mũno ndige kwenda mũtumia wakwa. Ndakwĩra ciugo icio ngĩkwĩra ũũ nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩhĩtio ũguo ũmũthĩ, indo icio ciothe ũngĩkora iciganĩtwo nĩ andũ anyu, na andũ anyu menda gũka kũhũra haha Facebook nĩ moke. Tondũ angĩkorwo matigũkwendera mũkaguo hĩndĩ ĩrĩa muoyo, ndũgecirie atĩ ona ũngĩkua mekwenda ciana icio na macihĩmbĩrie. Mangĩkorwo mabatarĩtio nĩ indo icio ciaku wĩnacio, mangĩkorwo mabatarĩtio nĩ indo icio, na ndakwĩra ndĩ ta mũthuri, tondũ nĩ ndĩronire biũ na ma nĩwĩkĩte maũndũ maingĩ, na nĩwĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio waku. Na angĩkorwo gũtirĩ na wendo thĩinĩ wa mũtumia waku ndendetwo ũguo araugire, na angĩkorwo nama ndendetwo nĩ acio andũ anyu, ndakwĩra ũũ, ũngĩhĩtio ũkome wĩingĩre nda ya mbĩrĩra ta ndagĩka ĩno, ũcoke ũriũke thutha wa thikũ ithano, nĩguo ngĩtĩkia atĩrĩrĩ, nĩ kabatirizo ũyũ wakwa. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ, mũtumia waku kũringana na ciugo iria ararirwo ũndũ mũingĩ mũno, othe andũ nĩmagĩcokaga magaikara thĩ akahorera ngoro. Nĩ araiguĩka nĩ mumanĩtie kũndũ kũraihu o ta ũguo we ũraugaga. Na nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe tu, ndĩnyihĩtie mũno ndĩ ta mũndũrũme, na nĩnjũĩ ona niĩ no ngĩhikanie rĩngĩ, no nĩngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Karango wa Muraya, no ũhote nama mũthuri ũyũ nama kumagara ũthiĩ ũkarere mwana ũtarĩ waku, ũteciarĩire ũtaumĩte mũthimo-inĩ waku? Nĩũĩ kĩhuko mũthimo nĩ kuga atĩa? Ndĩrenda ũthiĩ ũmenyete Gĩkũyũ. Ona nĩndaigua watarĩrio wega mũno hwaĩ ũhoro wa goat wife na mũtumia ũrĩa mũtumia wa mbere gũtirĩ hĩndĩ etagwo goat wife. Ũcio nĩ nyakiambi waku. Nĩ ũkũhota ngũria kĩũria, no ũhote nama kumagara, nĩma nĩ ũrenda gũcaria thayũ, no wathiĩ gũcaria thayũ na mũkongi wĩna mwana ndikĩũĩ kana nĩ mũgũciara, na nĩ ũrakiuga mwana ũcio biũ nĩ waku, na no wega tondũ mũthuri angĩhikia mũtumia mwana atuĩkaga wake. Ũraigua atĩa ngoro-inĩ yaku? Ũgatiga mũciĩ ũrĩa wĩna ciana ithatũ, onokorwo nĩ ũgũraga mũtu is not enough, uniform is not enough, school fees is not enough, love is enough. Ukauma ũgatiga mũtumia waku na ciana ithatũ, ũgathiĩ ũgaikara kwa mũkonge wĩna mwana wene.
na nikio ndimwiraga maundu maya ma ugikuyu mathia magicokerete tondu kuu no Ngai akuneaga kindu kiria gia Karangũ amba wicirie atiriri ungikua ta umuthi ri no ngirugama na muka waku no ngidefend muka waku ona kamori ucio urona akigirira maguru gwaku muhunjia ucio akomete kuu giti-ini ndugecirie ati no coke guka kurugama na muka waku ringi na ndende mwiraga mugathie mathiko-ini kundu wathie mathiko-ini ugacoka ugathini andu mainuka othe ugacoka mbere-ini iyo wone mundu ucio kuaga akora atigitwo iki mugunda na ndimwire undu ungi na ngumwira ugu nie ndina ruo ruingi muno ati hindi ria mundu ariki kuingira mbirira uguo kana hindi ria kuri kundu kwina maomboreci uguo muci ucio ukoragwo wihurite thayu ukoragwo wihurite andu na gikeno andu ni maroka kuu no hindi ari gwikira irimo tiganagio kuu wiki wiurie tekera mbica yaku no wakua muto muthi Karangũ itu tekera mbica yo ati no wakua tha ici no wekirwo nda ya mbirira wiurie tiriri tha ici ugu twina maruru na mutimia wakwa ri mundu mucio wothe ndimugeragirie ri uguo othe nginya aronio ni andu aitu matimwendete ri mundu mucio mothe ri ingikua ri no ngirugama na mutimia ucio na ciana ici nyendete muno ona eheria ng'ombe indo ici ciakwa ciothe ri ingigayano atia ingigayo ciothe mutimia wakwa imwo wimenyerere muno muthuri wimenyerere muno Karangũ itu caria thayu gwaku na mundu ni atigaga maundu mangi mothe agicaria thayu gwake no wathire gucaria thayu wa ngoro yaku tu ndwarekire mutumia wake nake acarie thayu wake mugatiga ciana gatagati Ngai aroguteithia na arokuiguira na Karangũ ngwire nie ndigukuhitha na nie ndigakorwo ndi muthuri why ukiaria you are so proud of yourself you are not humble na ni urenda ku video mwanji kwa ndi mutumia waku ni taheo ndurenda kwari tari kanyururi keho be humble my man be humble na winyihie akikono mukware ndi uguo enywe itungikimutiga to mukuraganire akikono mukwari uguo mbere itu tondu muraigwa mugathi mutumia nake ageheka undu aretikia na kinyururi ri mwiyurie muno and man you are the man of the house be humble. Oi mwathani ririkana mucio wa Karangũ Ngai wa matu-ini mucio uikaritwo miaka 13 mwathani woetwo gatwarwo TikTok kundu kwina majaji tutoi kana na jaji ucio ni ari mutumia mwathani riu urariririo nginya mabururi maja mucio wa Karangũ Ngai wa matu-ini uririkane mwathani nigetha kihiko kiu kirugame na gicokano tonio moi kuria mendanire mwathani igwira Karangũ tha ni tondu shaitani ni taikarite nja araririo tuko mugima andu ona matirakoma ona tariu ndie ndiraria tondu ona andu akwa metoro mwathani tuigwire tha Ngai wa matu-ini igwira Karangũ tha no muigwire tu no endaga kigia pressure kana cukari.